athire gwa sister yake muthenya uyu ungi the following day oguo that very day that night that very day ya birthday yake ri ndathire kwao na ndathire gwa sister yake na Saudi athire muthenya wa Wednesday na Tuesday nginya utuko twari nake ngimuthaitha ndagathie and I remember ndarire nginya maitho na ndungiconoka mu maraya uyu ona hindi yo yothe kumbe itarari kuo ri muraturaga na wangari riu muiritu wa campus ngimuria riu ne thiko icinya ne thiko ya kana niyo ati akonaga mutwe wake watwetona gatagati uguo mwire nuthu ati mwena omwe ni mwarafu mwena omwe ni mukristo uguo mundu ucio maidia Saudi Arabia muhiari na ki from the word go muthenya wa mbere akihika gwakwa ri muthenya wa mbere akihika gwakwa ati mwiri watukite atia ati nuthure ni mwarafu nuthure niwe we mwega murori wa YouTube channel ya muhia wa maingi ngunyite ogeni muthenya wa umuthi njitagwo muhia wa maingi na ni thengi muno wa guothe kundu kuria guothe urerorera uri either wi Jafroni either wi guku Kenya either wi kundu guothe urerorera uri feel at home na icon ite kuria mbere gucemania na channel eno itikira guthie na mbere gu subscribe ku like oro hamwe na gukorwo wi share video shitu muthenya wa umuthi ndina rugano na nituko tutugika ngano nyingi cia mwanya no rugano rwa umuthi ni rwa muthuri pastor urakorirwa kiona arugano rwaheanitwo ni mutumia wake handu na akigwa uhoro ucio wa muhutia na njira nene muno makiria kuona kuringana nake na njira ati ndeto ingi ciaririo hau ciari ndeto itari ciama na ndeto nginya ndeto stangi cia mihu na ndeto nginya citangikirwo mukonde riu ni agiukite guku mitambo-ini arakorwo akinjira ati no ende kwaria mwena wake nigetha na inyu erori ni mugikorwo mwithe judge tondu rugano rutari na mwena umwe ona hindi arathomagira uhoro wa media twiragwo ati a story that does not have two sides is not a credible story riu nikio twi guku tukorwo tukiaraniria atuhe mwena wake na weroreire rugano ruu rita ria mbere ugiki judge hihi ukorwo ugithikiria nigetha ukorwo ukijudge ru kumania na ngano kuma miena yothe iri and that is how we become fair enough nituko agitugeithia atwire kuria umite na uria kuhana tugicoka guthie na mbere Mr Bernard Ngamakome Mr Bernard ndidore kamera eno biji introduce kwi mwiroreri uria wikaga tugicoka guthie na mbere okay mwiroreri njitagwo Bernard Ngamakome the pastor kana reverend uria tungiwa tutiana na uhoro ucio wa titles ici no mehunjagia na no rutaga mawira mangi maingi ma biashara tonia ndawa ikara ta Paulo uria waugire wende kwirorera kigongona kana kanitha ati ni kuoteithio wake no maundu twake akaruta mawira make uguo ni ndithukumagira nigetha ona kanitha magika undu kangimera meke undu kana aria hunjagiria ri ugachipin na ni ngakone ni ndirambiriria kumonia niguo na maundu maria ingihota gwika na kumonia power yes yo horo ya gwika maundu niguo ka maundu ma biashara ka maundu maingi na ningenete no korwo ndi ha muthenya wa umuthi niguo karibu sana na hote ona ugicokia maundu nyonete meri matatu mitambo-ini na uhoro ucio ni nju ni ukorwo wi mwega niguo getha nake mwiroreri ahote gukimenya uma wa ndeto cikoretwo cigithie tondu ti mutambo-ini umwe kana iri ni mitambo igana thaa ici ni tetatu iria actually ni andu makoretwo makinjira kono thimu ngerwo riu ri ng'ania ni akigweta undu munai na ingeo ni makiugwo tiguo kwari riu ndirakigwa na ni ngwenda gugwetha nigetha ndikihote gugitheria hau niguo na no gwetha angi niguo aria nguhota ndugutigira guku ndigutigira guku tondu ndenda uma wa uhoro uyu ri umenyekane uria wari niguo tondu bwana muhia ona ko no gugietha gia gukiria ri na Ngai ni atuhete meciria na ugi wa gwetha kira mundu abatie ni kuria ri ni wega gwetha na njira harari uteguthukia ritwa ria mundu ucio ngi na wethe na kihoto ona handu kiuria Ngai ona andu rucio ri matigakuria kiuria uguo ni maria njukite kwaria umuthi ni maundu maria ingiaria umuthi na njokere rucio ona mweri ucio ngi noke na mwaka ucio ngi ona ucio muheani wa uhoro ucio ndoka gucokia ri ona ke mungihota ri
mungihota tondu niguo wira wanyu ri riu onake to ni ekuona ri hangigia thina ti umucokie wika oke ikare gite giki nawe kiria na nie giki riu tukirane hau niguo nigetha okorwo ndi handu nie uria ngwario muthe kungikorwo ni maundu matarungireirie ka maundu matacungitwo na njira njega ri riu mwirore ni ekota kunjaji mwirore ni okorwo akijaji tondu YouTube-ini ndorete gutuika cerebu na nie ndiuikaine ni ona ndihunjagia TV ni ndagitie no ndake no ndu ni mwega tondu kaundu karia koya tene ga gukinina ri gagakwa bararia kundu kuingi tondu ndahurirwo thimu nyingi no cirahurwo riu andu makienda kumenya uhoro ucio kari kana uhoro ucio ni wa ma ngo cia nikio ndikiri haha na undu wothe bati ni gucokia no gukiucokia na njira yagirire. Wow, karibu sana na ni wagweta muno hau ha Paulo ona Jesu ari carpenter ni thiko ici kwena ari carpenter ari ona kiri carpenter na ke ari carpenter na ke no na ujuzi ucio akirwo naguo ari ona ujuzi ucio riu ri ndeto eno ni ndeto ndaihu muno makiria neguo na ndi hari kwenda tumiambiririe ni we mwena uhoro no ni ngikionete interview icio na undu njui ni ati mwaka-ini wa 2018 kuringana na interview iyo mutumia ucio ni mwakorirwo mugitigana thutha wa itumiria heanaga akiuga ati ni kwari na hihi ndogo yari ho gatagati gaku na mwiretu wanyu. I don't know where you would like us to start because kuringana na wadaria rugano ru ni ruraihu hau ni ho horo ri ona andu aria othe makoretwo makihurira thimu tono muthe ona thaa ici tukiha gioka nigetha nginya haha thimu no nyingi toru horo ucio era na we wona ri ukera uri ungiri andu ni makoretwo makiuria ciuria tiriri mundu uria tumui ri kuri andu makoma mahete mundu gitio muhia ni no ngumene no we menete menye he mundu ungi ukoragwo kuhete gitio muno na oi we wi wa bata kana mundu mwana teithania handu na maundu mangi maingi nigo riu andu othe haria makoretwo mari concerned ni ho ngwambiriria ri ni hau hati ni ndakorirwo ndina ndugu ya kiwendo na muiretu wari witu na ona gwandikitwo dota actually rerekirwo thutha ri iyo ni ararehire urugari etagwo wari mwari guku mitambo na ngenda-ini ciothe ati my so called my hubby pastor my hubby pastor impregnated our daughter. Exactly. I left for Saudi when my husband hubby pastor impregnated our daughter. Sure. Ngomba kurutia thutha na hau nie na ndikugweta maritwa tondi na interest cia guthukiria mundu ritwa ni ukandoka gutheria uhoro uri ukoretwo wiho lakini murehi riu ndoka gutheria kiria kirehetwo nikio ndoka gutheria na Ngai ni utheri ucio muheani uhoro ucio ri etagwo Miri ngukimuga ritwa nie tondu ndakiaria uria gukiri na uhoro ucio aheanite ri nie twamenyanire nake kana ahikire gwakwa 2013 mwisho wa 2013 around July August hau actually no kone guthiete muno kindu November kindu October na mwana witu nake ri first born witu nake ri kairetu kau ri ni ka 2014 ogwa kiuma gwakwa 2018 ri kana miaka igana 15 16 17 18 kana miaka ena ucio ogwo wa mbere ndamba ndatheria atiriri first born yakwa na Miriri ni ya miaka ena ari wa miaka ena by 2018 riri mugutigana ndi tugutigana na nigetha tutigane nake ri ni kwari muthenya wake wa birthday yari ya birthday yake okono gwe gituraga ndui muno agicenjia wakimagara no ndakimyo yake ya December 18th of December every year niyo koragwo ri birthday yake na ona ngeria ndeto ici ri ni ndimuhete gitio giake ta nyina wa ciana ciakwa hau twambe andu othe eroreri tondu eroreri ni mendaga haria horu na haria harahana ta haronuranwo ironda makurutie ho ni makenaga muno ndikora tunurana ironda we mwiroreri thini wa undu uyu tondu uga ni gukandoka gucokia maria maritio na 2018 ukore muthenya wake wa birthday ndauga ni njika maundu maingi de contractor ni njakaga ni njika maundu maingi nginya makiria ma properties ku manage na kwendia indo na maundu mangi maingi ogwo by that time ndai na contract ndari nayo handu uthiru na hau kino na yari contract yari nene acio ndai na contract ta igire
Oguo to me maidine yake niyo muthenya ucio no nguthie wira no ori undu ukoraga mundu ri nindakoretwo by that time gicaba na maundu ma mugongo na mwiri ukona tumathina tondu handu ndagwite kuma nyumba-ini kahinda na kauri ka affectite mugongo ono even lately nikoraga kwagia heho ngakona maundu macio ma thina wa mugongo na kita mundu ekugia ta rheumatism tumutwa mithemba teyo na hindi yo oni imwe na meciria makwa ri ngigia na ratio na feeling yakwa guthie wira one ndendaga go celebrate birthday ya mutumia wako yake itari wira-ini to ndauma rucini ndoya ngari rucini 5 na ni maundu angikonfirm onake we mwene ri ngacoka nyumba thaa 3 tondu of course muhia niwe jamu cia Nairobi uguo ndaumaga 5 to thaa imwe bati ni gukorwo ndi site actually I remember very well that time project atwali nayo nene ndenaga project gakwa kando no iria yari nene ri yari ya brother in law the husband to sister yake riu nake to ni mundu Ngai kirathimite na maundu maingi ri ni nie ndakoragwo site-ini kumanage site na tondu andu ni mariuka ni undu wa indo iria ciriuma site giki nikio kirahuthika wira urarutwo undu muna andu aria maingania matanaingia record icio ciothe ri I was supposed higo cio gukorwo ndi site thaa imwe nikio ndaumaga gwakwa Ruai kuria twaikaraga tene hindi twendi ndaumaga tene 5 latest 5:30 nigetha nduikania jamu yothe thaa imwe kana thaa imwe itigitie ri nginyite site-ini nigetha andu othe makingore hwaine na rio ri ndahinga wira nake tondu ari kundu kungi ari wira ri no ari uka kumenya wira wake wakinya uguo andu mainuka ri nie mandigaga site nigetha oke tuthunguke twekire o no indo cia huthika ici tigarite ici kwetu maginya site thaa 2 na nie kuma tene nginya umuthi nie ndi mundu uria muhia hingo ciothe tungirikanira kana ukoi wa mundu hakuhi na nani ona to mutumia kana murata kana ki mundu othe hakuhi na nie njikange update mundu ndihana na ndimenyaga kana ni weakness kana ki nie ndakura haha oko tuma nawe ngwire ndathie Mombatha ndakinya Kabanas ni ngukwira ndakinya Machakos ngwire riu nie thia ngiaragio even on that time ringi okonde site ngamani ndakinya site ngania ni okaretwo arike ukagua wira ni hindi ndirakura ndi Uthiru ndi Westland ndi town ndi Kagundo road uguo niguo koragwo hana uguo even that time ndamu update na maundu maingi riu ihinda riu muthenya ucio ngiaguthie nenge macio mangi ngiaguthie muthenya ucio ndaguthie ri ni anjuragia kayo muthi utarathie wira riu mwe mucie muthenya ucio wake wa birthday na muthenya ucio I remember very well ni okirire tene makiria ma uria ungi okagira kuhariria ni mwega mona kuhariria mundu but that day I remember even today ni okirire tene akihariria tene makiria ma thiku iria ingi uria okagira agubange uthi wira abange thie wira na ndambire ngigia na kiuria kirio no muthi ri ndiuragia no ndagicokeirie na njira ciakwa thutha wa maundu maya uria magicoke makiivovu ngimuradia igwa guthie wira andangi ni muthi ni birthday yaku undu ucio onoko ndokari ndonire ta wa mukenia guthomanie meciria makwa tondu bande ndacokire ngihuruka gwakinya ta thaa 2:3 ria kinjani ahurirwo thimu niki ateka wa kuria twakomborete horo ya kanitha nerwo kwina indo cia tumia citetwo kuu kanitha-ini kuu njai tondu it was on a Monday kindu ta kiu na Monday ni wathia ugagitherio tondu mundu marakiri horo na ki ati riu kwina indo cionekana arenda guthie gutheria ngimwira riu nduguthie gutheria to tu otheragia na twina aria turihaga na kwina atumia a kanitha kwina uri rugamire department atumia-ini a kanitha hurira omwe thimu athia theria aketha akinjai ni ngwenda ngimwai nduguthie riu ni ndajia kuona haha ri hena handu hena cio na ni muthenya wa birthday uria bati ni gukena muno twi mucie twi hamwe no arehe mihango ya guthie undu ucio riu ukianjia kundanga meciria twahuruka I don't know kaundu akakwa guthie kanitha ndamurie ndeguthie ri o kau tu peke yake ni karehire difference nene muno difference nginya yatumire riu ni ekwaria uru na maundu mangi maingi na ota mundu ri na ta muhega wa arawi kuhiukirwo ri nie kwari ndahiukirwo ni horo ndirakuhihia ngimugutha ruhi rumwe tu tondu ni ukirirwo ni ucinurirwo ni wariirio uru ndenda maundu macio me mothe uguo ahuthikire na ugi na wara wa kunjokora meciria nigetha ndakare kuhane tari ngui kwagia na twi haria hindi yo gate-ini riu ko ni mundu utebangite undu oro wothe ri riu rumwe ndacokire
na muciĩ na indo ndirageria kumweheria na hana taranuma na kunjariria uru ri ndamuruta na nja wa gate ni undu wa twana twana tutikone twana tutikone na twana tutu ri he kairitu ga sister yake kari class 5 by then undu muiritu munene ari high school kari kuo riu ngona gaka nigekwo na maundu na he muiritu ungi nake wari wa university niguo kuhe uhoro wake baadaye ni ho riu ndorete nake ari kuo riu ndirenda giconoko giki bearing in mind ni pastor na mutumia wake uguo nie ndathie ndona ni aranjarira ni aranegena na kwina inegene ringi ndamuruta na nja wa gate uria nginjira kana njinure ri anjinure na kutu akinya gate ni hakiri uria njinurire na akinjariria uru ngirakara ngimugutha no guthia thire ndacokire na thiini agikura agithie agithonga ke ngucoke thutha hanini mwiga kuhikania nake ri no ari na mutumia ungi uka kuikania nake ni nguriganirwo ni hau na ni hega na hau onaho hena uhoro wi hau thiini wa nenda-ini icio ri araugire ati tukikania nake ri na akihika kuri ni ati amenyeire kanitha-ini na akingora ndina thina muingi muno ati kundu andihagira rent ya nyumba na kundihira kanitha I wish tondu kuri athuri makinjui na ringi no mamenye ingimagweta no ndigukimagweta ri to twathomaga nao kanitha ri no makwenda tuicio kana ni ciama no ko hena undu ekire ri ekaga kwirutira o uria mucirika wothe ukakanithani akirutira na ndari wika kanitha wari na andu taigana rimwe uguo tiwe in specific wekaga undu maundu mekagwo ma kanitha uria uyu na kuri othe mekagwo ni andu othe na ni ndari na mutumia na ciana 5 mbere riu theria hau augaga ati ndiari na mutumia ati angorirwo ndari na mutumia na ciana 5 na ona tukimenyana ndi gweta kauna haria thutha ni ngutara andu na ni nguteithia andu undu muritu muno wa muture na maundu spiritual mari andu mangiteithia meyohore namo ni tondu wa maundu maumaga andu matenda kumenya kana we wi munene kana we na ritwa ririku kana we no tongo riku kana umite family riku maundu macio ni mabuataga andu no twagithinanagia kihiko-ini na mutumia ura twari nake tondu na giakoragwo ari on and off akaumagara agathi agacoka ukahana ona na that time uyu agiuka ri angora ndi thiini wa kiundu kiragia on and off kihiko giki ri ndi na kio ri ona kwa andu matiramenya na nja uria guthia to ahunjia ni makomagira ruo ruingi muno muhiai no getaga ahunjia na muthondeke program muno cia kugira mathina ya ahunjia mena mathina maingi muno kuria ya na mutumia muhunjia hari anjiririe maundu mangi ndiramaka ahunjia na atumia ao ri Ngai aro maiguira tha to ni maundu andu magerete no kumaranya no mutheni no ndimere nginya hunjia acio ate mutore ndu enda ma pressure ya kauna tukuona haria baadaye ndenda ma pressure ndenda ma pressure riu andu maikare mari uguo riu hindi yo ri ria ndakionio no turathinania ri onake no turathumbura kiko giki tirarugama ri niho nake mire ni oka ni ingira kanitha na ni atuika mucirika witu mucirika mwega muno na andu matikahene kuhenio ni kirota ki kuhenania ni ati kiro hetha kondu keragwo atiriri ati ndugakenio ni kiro ta nyoni we mundu akanakenio ni kiro ta nyoni na ugatikaga time hingo ciothe ugekondora wothe ureka kana gutua itua o riothe judgment igakoragwo iri ya muico to ni ndarorire ngiona nta kugeire muraika ati anga iki approach mundu uyu ri twaranirie ri hikaitha hota ukarugama wega mutore wakwa hota ukagia na kihuruko na maundu ma muthemba ucio ndigutaria maundu maingi uria gwathire no ni ndakoria kiko kira ni giathira ni kia divorce kire kia mbere na no kena mathina tongia ni kwa process cia igoti-ini na ki cia divorce na nda ndakiona undu ungi haha ri na kwa kuna mathina mathire nginya igoti-ini ri ngikiona hanga niho batine gwika atia ukuhorereria tugiteki time itu ona no ekundu aranginya kunya huru magoti-ini mire ucio ti ati ona ndiramuhitha riu magoti macira ya uria wa mbere uguo na hindo ndeto icio akiaria ati gutiari kihiko ri we mwene nginya ngithie maundu macio mothe na hearings cia igoti-ini ri ni ndathiaga nake ona hunjia rata no mandwaraga to ti undu ndakihithaga ni undu wake riho ri riu maundu macio mothe to nie kire nyendete muhio to guo ndoka umuthi maundu makwa mothe nyenda kumaiga no theri transparency memega kana memoru we unjaji uria kunjaji no nie tondu wa Ngai wakwa na ngoro yakwa ri njiga maundu mothe otheri niguo riu kiko kira gigithira na after some time na me no ahurwo kanitha-ini ri ngihikia mire
That was 2013 haria gukwita na haria mbere 2013 tukirathimura mwana wa mbere 2014 na kana kau kangi ga 2016 rugo cia ndatheria na hau ukwendaga kane hari riu ni twagiuka twakiga na ups and downs na maundu maingi magwika ati na ona akiona ikiuga uru wakwa ka maundu maingi na ni akahinda kana ko twagiikara no ndakimenya maundu maingi tondu hinda moikana mundu na kuria njari akwa ari muthuri uroneka tari muraika ka mutumia uroneka tari muraika antiro mwaikara nake nyumba hiwe hari uri akimenyire no na ni ha maria maingi ndamumenyire ihinda riria angigakinyagia ni kwa ikinya ria kuma gwakwa ni ikinya ria guthie riu hindi yo twahitania ruhi rumwe ni akura ri akura ngiti-ini yo ri acokire thutha wa thikũ inya na ndi ruhi ruru ruhi rumwe peke yake hatiri undu ungi gwathire na mbere na ni ndikana ona ruhi kahi gakwa karia kanine koni na ngirigireti muno to ni kona agicoka thutha wa thikũ inya na haria mbere ri mwihariria wake na ri arauga nenda guthi gutatakataka ri no ni mundu wikirite kaundu fancy muno ni ta mundu wihariria guthia handu hangi na nie ndina uiru wa mutumia wakwa nyendete ndirenda gukorwo na bathi to celebrate mucie nake na tonga hindu ni ahete wira ri akahe mbeca ri akahe ngari ri na maundu maingi ri ni ndarigagwo niki kiratuma rumu yakwa ya gucelebrate na mutumia wakwa we arenda thie ni arehire nginya maundu maingi twanjirie nginya tari bara yagia ndarigwo confrontation yo yothe na conflict yo muthenya wakwa wa birthday ri iraumako nie agigethie athie ni atiga ciana twana tu twakwa twiri riu ni mugeire kana kangi riu twina twiri tu 2018 gake tutiakie 2016 uguo ni athie thikũ inya atiga twana tu twakwa twiri kahina kairetu atiga kairetu kangi ka mwari wa nyina wari na nja by that time na gaka riu kanene kari ga class 5 ciana inya ni atiga ciana aka class 5 ni kau ni ga sister yake ungi ciana cia sister ciake igire ciari gwaku na twakwa twiri na muiretu uyu njugire wa university waikaraga gwitu tondu hau ni ngucoka njuketheria muiretu ni ukumenya no athie ri acoka thutha wa thikũ inya ri ni ndanja kura nginya thimu gwe sister yake kuria ndoya ati kungigĩa undu kana shughuli cia family ku ni kwathiaga ni ndagire na information after kugeria kurichi muno the following day athire gwa sister yake muthenya uyu ungi the following day uguo that very day that very day ya birthday yake ri ndathire kwao na ndathire gwa sister yake no muthenya uyu ngi around kindu thaa kenda ri ndahote kunyita sister yake to ni mundu twakiaragia na agikenjira ni okire kari ki to ndota kwina thina ngikimutaria nete kurathire ira tugikiaria kija ni ngumwariria ina ni egucoka ndacokire aikonta mundu ra craft maundu make ndacokire kumenya kuri ari ndiacokire kumenya ona ndatueria ni meciria makwa ndeciragiria no riu ndahota kwaria meciria makwa hangorwo tiguo na ti horo ingihota kuhura mukonde no ni meciria makwa ndigiciragiria thutha wa tumundu twagicokire gugithie na mbere baadaye giciragiria ri ni ndiciragia kiri birthday kundu kungi kuria nda go celebrate haria ini itariho maybe itothetio kiu maybe na agicoka muthenya ndamwetagira kiaguka agiuka thikũ ya kana thikũ ya kana okari ni ndake agigiuka ngikimuria niki no agiuka tugikiaria ukata kwagia thayo ngiuma he kana gokite gucera kwa mucirika umwe witu gakagwa handu ndemu-ini tuhituya tuthia gutubira kware-ini ri gaka drone kware-ini riu ni kwabangagwo mathiko kundu gathikagwo ruo ikwa guka wao ni twathia maomboreci ta kanitha wothe ku muiretu uyu ndakora university waikaraga gwitu ri na ti muiretu ari o mutumia tondu ari na mwana ari na mutumia ari na mwana uguo ni mundu mugima na ndrenda hindi monake no ngumucaria ndi muconnect nake atherie to nake ni ucoka gwitwo the so called daughter undero ati ndakomire na muiretu wakwa na ngimwikira nda nigetha uyu ore ri haugaga ni akiurire ri hindi mweri ici 18 ndako mweri 18 orire niki na athire niki ndi ruhi ruru rumwe birthday ruhi akiura no nenda-ini ri ni kumenya amenyire ati muiretu witu ri tukoragwo nake ri ni ngomaga nake nena nda yakwa no nyende unjire atiriri muiretu uyu ri atuikite wanyu na njira iriki atuikite witu na njira riri na ndikwa ni agituikite witu wa mbere ino ni kanitha na onake hi no ndihoe na gitio giake areketherie uhoro muiretu ucio no akire mutumia njuge ni akoretwo agia na nda
aingira university oreire tumakihingicikaga na mumuhei wa ndari agakimenyekana ona ithuĩ ta kanitha ta mũndũ arĩ mũcirika witũ mũyuthi witũ rĩ tukenda kũmenya mũndũ tũgagĩtua tũrĩikaraga gwa tata wao umoja na ithuĩ twaikaraga Ruai tugikibuata tugikionio nginya mwanake tukiria ku approach maundu macio me mothe mwanake ndakiri na thina uguo niguo kono makiri of course make nake mwanake no nake ari first year university ugutiri kundu mangiatwara no nake tata wao ri kaundu aka ni karehire conflict umenyo na kwao mucii wanatuika mundu ni agianda na waingira university na kio kiu giothe ri hena maundu matathiaga wega uguo muiretu ukihana muturira wake ri tawanjia kwagaga na ikoro ari disturbed muno meciria-ini make nie nigetha ndimumenye noke muturire-ini wakwa ri arehirwo ni tata wao to tata wao niwe wari ciari ndegwitu kanitha-ini akimurehe muiretu ari stressed na ari depressed tondu anga era mwanake ura kuhana mwanake akimudisioni na akiari thukuru meciria make no ne hindi join campus ekwira aciari ate guguikara atia akiana tari mundu stressed muno na njira nene agiko ona akiandika status ine yake na yoka confirm kuri kana niguo ona uyu ndoka gucokia maundu make no kana niguo akiandika rest in peace Lucy etagwo Lucy muiretu ru akiandika uguo rest in peace Lucy ne thukuru campus Machakos tata we ari umoja tata we niwe ahura thimu muiretu ndaroya mama ya muiretu amuhura thimu ndaroya andu othe mamwe thimu matiroya ndaragia na mundu ukana u na ni andika rest in peace Lucy uguo ru tata we riciara yari eciririe ri ecirie uria eguthie thukuru oe muiretu athi kugeria kumwariria njira yothe nginya makiuma campus ri muiretu ndararia ndaratumuka hana tari yanjia kwa tari mundu possessed kama maundu mangi maingi riciria ria mbere ya tata we eciririe atiriri reke joy uyu ndware kanitha kwe muhunjia wakwa that how I met that no mugucemania na muiretu no tugucemania na muiretu muiretu okari ageretie kwaria na andu othe to ndararia ri na twacemania handu mukawa-ini twacabicia kanitha uria wathambite kanitha I don't know uria kwahanite muthenya ucio but we never met in the church twacemanirie mukawa-ini haria Kayole Junction mwito atu kumwariria rio tata ndegwitikira aririo ni mutumia kwa ndegwitikira but it happened in a miraculous way ni ndamwariria ari akirespond na ngianjia kumuhoji in a prayerful way na kumugai na kumwika counseling agitikira kwaria no ni ari ni mundu ari depressed na njira yari nene muno uguo twamenyanire na njira yahanaga uguo so ona hari macokio kwa tamanjia kwa na differences na tata wao ri kuria onire angigeria kurira ri kwa mutungatiri na tuwe kurira gwitu na no gutheria haha muiretu ucio nigetha nginya ria muico mahata mahete na tata we noke guikara gwitu ri o uyu murehi uhoro haha ri niwe wachangie ndeto icio na njira iriku niwe wahana ta mugucia na njira nene onenda kumahe correlation na tata wa tata no igwari wa ari mama kanisa riu ukahanaga hena tu correlation turagia twatumia we mwana tutangigicimba muno no akenta tia kionia nginya muiretu we na guku gwitu ni kwa muhunjia waku ri ona kuo no uikare na muiretu eko ni muiretu nginya active kanitha-ini riu mecia make ni macokereria maundu ma githomo make ni manjia guthi na mbere wega ni twanjia nginya kumusupport kanitha-ini nginya kanitha-ini uria tungota kumusupport nginya na hindi ari thukuru tigiti wake wa ukaga nginya kanitha-ini maundu mothe ni mabangana na uyu agikorwo ni mundu uraikara riu na njira hana uguo no hindi o that time ri ni atiga guikara gwa tata wao ni athi guikara na cousin yake wathire Australia cousin ino yake agithia Australia ri akihape ni kumutiga indo ciake ciothe cia nyumba muiretu riu ndenda gutheria uhoro wothe haha na ni indo ciari cia goro muiretu ara indo iria ri ni ahanire akiona indo iria we nake ri na ni mundu urathoma ri tindo guikara nacio tindo angihota atwe kwirihira nyumba yako ta kuiga indo icio ciothe tondu ri akomborete 2 bedroom na ni athie na muthuri we Australia to muthuri arutaga wira Australia na ni mathie ni matuika andu aguthina na kou atigira muiretu uyu indo ri nake muiretu a requestire kurehe indo icio anta ci donate kanitha-ini o kanitha na kudonate kanitha-ini ri uguo imwe cia cio ciambia ciuka tugiciga mucii ona kundu akirikwete ni undu wa iteo ciake toni atutite akiuga atiriri na ni to indo ici ndingihota gucihuthira ri ona imwe hatina mana njikare nacio ri reke cikare guku ri ni ona ingio na gatanda kana tuindo twa muthemba uguo ri to ndirabatara to maita maingi ari thukuru ri na turahota kumufandi maundu make ma thukuru kure Machakos campus ri uiko kuhana uguo ndira kwanja kuonia mawiko ma muiretu uyu na interaction ya twa interact nake nginya kanitha-ini
nigetha hacoke hakinye haha harehwo na maundu mangĩ maingĩ mũno agĩka thutha ũcio na ĩkwo arĩ active mũno kanitha-inĩ ĩkwo nginya no secretary wa youth department-inĩ cia youth na nĩ twamũcokia meciria make nĩ athiĩ nginya nĩ agĩa mwana ona shughuli ciake ciothe cia kũheo mwana kũrĩa guothe athiaga no ithuĩ tũgũcugurika until hĩndĩ agwakinyĩrwo nginya aheo moko-inĩ ma nyina tũkĩona aherwo mwana gĩcagi tondũ gũkũ nĩ kũrĩ na differences na tata wao no na ithuĩ onokorwo no kanitha-rĩ kana mũhunjia wake-rĩ he maũndũ ũtekũmoya 100% tondũ akĩrĩ na family yake na tweta mamu wao na twamware na magĩa ndũgũ ĩrĩa yao ya mbere yacoka ũrĩa kũronekana gatahĩtĩtie nĩ kũgĩa nda na kĩ andũ acio magĩcokia kĩrĩa kĩu kĩa mbere agĩgĩthiĩ kũheo mwana ũguo aumire gwitũ agĩthiĩ Pumwani coka ũkĩoneka Pumwani nĩ atigĩtie ta mahinda maigana ũna mamu wao-rĩ agĩpropose we mwene akĩrequest athiĩ Kĩrĩa-inĩ Mission Hospital nĩyo ĩkuhĩrĩirie kwao Thaya aherwo mwana kũu-ĩ nĩgetha maũndũ ma kũhiũhĩrio-rĩ mathe wao mami wao akorwo akĩmũcugurikĩra na tũkĩona nĩ wega hau nĩho ambire kumĩra moko-inĩ maitũ rĩa mbere that is 2016 tondũ kana kau gake-rĩ karĩ ga 2016 agĩgĩthiĩ arĩkia shughuli icio ikarianga mweri ũmwe agĩtiga mwana kwao tondũ hena maũndũ mamũdimandaga ma kĩgeranio campus na magĩkĩrĩkania mwana arerwo kwao mũciĩ na akĩacoke ũguo na acoka mawĩko marĩa twekĩte-rĩ no rĩ nake nĩ athire Australia-rĩ na kĩrĩ mũirĩtu aegemeire ũkagũte tonera-inĩ gwitũ rĩu na mũtumia ũyũ warĩ mũtumia wakwa mũrehinde tonera-inĩ twagĩikara nake kuma mũirĩtu mũmenya mĩaka ĩyo ĩrĩ-rĩ we ndenda gũkuonia mũndũ aikara na itĩo kwanyu ona aramũkua ta aciari I don't know kana niho ndagĩtuĩkĩire nĩ niĩ ithe wake kana nĩkĩ no nĩ mũtumia mũgima nĩ waigua nginya na mwana aikara mĩaka ĩrĩ andũ acio nĩ mwaikara na itĩo nyingĩ na ona rĩrĩa tũtarĩ na mũirĩtu wa wĩra-rĩ akarutaga mawĩra mothe ona rĩrĩa twĩna mũirĩtu wa wĩra tondũ nĩ aragĩthoma-rĩ mateithanagia ti mũndũ ũraikara atĩ arĩa indo nĩ mũndũ wĩ active nyũmba nĩ twamũtindĩka nginya ũhoro wa gũthoma nginya kũmũkĩria ũtukũ gũthomera igeranio ciake maũndũ mothe tũreka maũndũ mothe the same as a family nĩ ahana twarĩ mũndũ wa family ũguo nĩguo atuĩkire wa family itũ ucio rĩu na 2018 December rĩorete mĩaka 3 nĩ athiĩ nĩ acoka thutha wa thikũ 4 nĩ athire nĩ ũndũ wa rũhĩ muthenya wa mbere ndathire kwa mũndũ wothe ndatrace na thimũ kamenya kana ndathire kuna nĩ acoka thutha wa thikũ 4 oka naniĩ nĩ ndauma nĩ ndathiĩ maomboreci twari oro wega nĩ ndathiĩ maomboreci makana kakonie mũcirika ũmwe witũ okĩte gũcera ngũkohete ũhoro ũcio na harĩa mbere ndathiĩ ndĩ kũu ona ndiakinyĩte wega na nĩ ndĩ na service na maũndũ maingĩ of course wĩta mũhunjia nĩwe wĩrĩgĩrwo maũndũ mothe wa gũgwĩkĩka na nĩ gokĩtwo nginya nĩ ageni na ini aingĩ mũno nĩ family ena interaction ya ini nĩ ndanjirie kuona message ngona ndanjie kwa mũmaraya ũyũ na ndũngĩconoka rĩu nĩ anjia nona oka thaa cigana ũna akinya ona ndinanina ndagĩka 30 ndamwĩra twakĩaria na thayũ no agĩcoka pore nĩ rũhĩ rwa ndagĩkũgũthia tondũ niĩ ndiakiuga hena ũndũ ũngĩ na ndakũra ndathiĩ no na mũirĩtu onake ona nĩwe kwamba tũtige mũirĩtu nĩ akuma tondũ kanitha wothe twarĩ na service kũu kuna maomboreci na u nao tondũ nĩ marabanga na maũndũ ma youth na youth nĩ kĩ kũruta athuri nao ũndũ ũrĩa ũngĩ na kĩ rĩu we nĩ athiaga na niĩ-rĩ nĩ ndacoka twakia na mũtumia wakwa na twatigana na thayũ ndakiuga ndathiĩ kũna ndũkĩũĩ nĩ atĩa gũgĩkĩkĩte kwang'ania agĩkĩnjĩra niĩ itakinyĩte kũu-rĩ I remember ruai twaikara handũ hetagwo na hau sewage niho ndakomborete mũciĩ mũnene wa own compound kũndũ nginya twarĩmaga nakĩ na maũndũ maingĩ niĩ ndonire message na hĩndĩ ĩyo-rĩ ona ndiathiĩte na ngari ndathiĩ na nduthi ore mũndũ wĩciragia ngĩcia njoe boda andũ a ũcina maguta-rĩ ũthi na nduthi ngĩthiĩ na boda na hena andũ ndakora hau quick matia kanitha-ĩ tweka tũmo tuindo twabata kũgũrũ twa gũthiĩ kũu tũrathiĩ ngĩgĩthiĩ tu na andũ ana nĩ athuri akathĩ niĩ ngĩona message ĩna ndũngĩconoka mũmaraya ũyũ ona hĩndĩ ĩyo yothe kumbe itararĩ kuo-rĩ mũratũraga na Wangarĩ rĩu mũirĩtu wa campus ngĩmũria rĩu nĩ thikũ ici 4 nĩ thikũ ya kana nĩoka ndagĩka 30 ciathira ndamwe reke hanyũke kũrĩa ndĩgĩoke wekĩrugage nĩ tũgũthiĩ kũna niĩ ndigũthiĩ nĩ arega nginya kũu na no mũtumia wa mũhunjia ngĩkĩmwĩra kĩhurũke niĩ kĩreke thiĩ njũke na njĩra-inĩ agĩũka-rĩ njĩra-inĩ agĩũka tondũ tũraria na thimũ rĩu nĩ njũkĩte-rĩ he andũ nderwo ndigakore Wangarĩ kũu
riu muiretu uyu uyu ngimuria niki ndenda nigetha ngunie kaundu kari crafted in a way na hena kia kia bangona na kuu ngimuria niki ndikumwenda ni athie gwa tata wao ona na tata ungi wao Nairobi yo na kuo ni athie umoja na matata meri ni athie ngimwira riu ri nie ngumuingata ndimwenda muingatira ki ukatwarie ndahititie wenda kwitiirie nie ndahitiire ndionete mahitia make ndugikinye twarie tumenye niki no ndakinyete o kariu akinya ri agioke na undu nake wande kumugeithia nie ndirenda uyu guku ngimuria nikieka na mahitia make ni mariko na ngwa twathie cuguri nyinga ndugioka ukingatite mundu ori mweri hage na gitumi kiiganu giake gia guthie nieguthie reke nyambe thie cuguri cia kanitha matanga maue ndacoka ri tuke tukiari tukimenya uhoro ucio tumenye haria mahitia makiingirire agikenja ni sana akauga ko ndegucoka gukwa ndeguikara nigetha uhoro uyu uhorere ri no nake ni athiaga maundu athia yuthi haria mebangaga ri njamba ngimwa ya bothia ya bothia cuguri cia kanitha agigithia ngimwe niki kina thina gatagate gaku na ng'ania na utikwage na thina ndi kumwenda ndio he itumi ndi kumwenda no ndio gitumi niki ngimwa ruo nduria mwega ri tondu aciari ake ni moe emoko-ini maitu family cio ni moime emoko-ini maitu andu akanitha ni moe uguo tutinge muingata ta ngui ona ko hari undu tukumenya ekite ri tukumu request na kahora na wakeri tondu nginya kanyumba kari ari haga we ni wamwirire aume kuo oke ikare guku ri riu ri no ngia tukona mubango mwega wa atiriri auma guku ri tukumuriha ku kanyumba na ni tuindo turiku eguthie na tutondu na indo ciake guku akeika no tuoka tumweta tiu muthie agikenja ni sawa riu ni ndakura ndakinya ndegatuthire ndirona message ciraingira riu ndacukari hau kimatire riu ndirarumwo ndirerwo rumo maraya uyu yanga ndungiconoka ndi undu itoyi ndi undu itaramenya ngirigwo ndeto icio to ni twaria yakwira no mwirire ndeto icio no haria mbere atari arakinya ni arauga ndigakore ng'ania riu ndenda gukuonia uria muhe crafted ena kuria atakinyete ni arauga ng'ania ndikamukore kuo nioka ni ndamuiguithia reke tucoke hwaini tuke twarie uhoro uyu ni ndathie ona itakinyete kuria ndirathie ri ni hoka ningi message na irumi ni ndahura thimu ona ndarahe kahinda ga kwaria ni uria aranuma thimu-ini nie ndoire nduthie ngi ngicuka eno ngibanga ria ndabangaga ngimera cokai muthie ngimuria atiriri ngimuria no wakuhe ndeto icio kenja ni ndaheo ndeto ria muico icio wakinya ni witikie niguo ri kui niko getagwo kui ni kairitu ga sister yake gaka class 5 gaka riu ka sister yake warehete mwarehete muci ni kauga atiriri ng'ania ri nyarokaga nginya bedroom itu hindo itarari intervene ni haugirwo ona interview ni etu haugirwo na tondu ndiokire gugitheria riu ndenda unyitithanie haha ati koini auga na atwe nikio gitumi kiria giatuma no njira-ini matonanite na koini mwana ndari thimu ri no ekugite uyu athie ekugite ndeto icio ndanyita no anyita hena kiuria hau hena kiuria tondu riri matikwaritie na mwana njira ni arehire thina ndigakore ng'ania na ndamuria niki ukatwaria ona ningeigua hena thina kana hena handu mutaraiguana ri kana handu ekwageire iteo ri no guthie no ndoka ndauma ri less than 5 kilometers na ndiraidi-ini ya boda ri ni gwatuika message ni cioka na haria ndahura thimu ri ndika undu nderwo ngioya nduthi ngicoka nyumba mucie ngicoka mucie ri ndiamukorire athie kuningi oya kui uyu kuyuru wa miaka 5 ni ona ngukenda ndigikore kui nigetha ndikeigue evidence riu ni ora na kui gaka mwore wa nyina ngikimuria ni ndacoka ni uhoro riku wa riu ni ndarumo ciugo iria ciothe irumanagwo ri ndie kindu itaretwo muhe riu ni ndukanirwo ndiramenya niki kuria ni njatiro ndamba gucoka gukihoria gwakwa mwaki ro giakanite tonda ndagithie ndakirikia cuguri cia matanga na cuguri cia kanitha ni gukirara kanitha ni ngora kuria matanga mari ndie gicoka gwakwa ndamba gucoka gwakwa kuhoria ndatuma athuri banda yendeleage ni gucoka ndimikore igithie na mbere akenjani ona ndathie ona ki riu ngikora ciana hau ngikibanga riu akigatwa na tutu twaku nake athie na kare ga sister yake no kare kanena nene still ri ni amba agatiga no riu gaka rauga niko kaugire uhoro ri ni athie nako ngimura kuu athie nake ku to ni njue ni ukumuhura to ru ndugukena to ni aheana uhoro ucio ngamba ngimura mwana wa class 5 na nikukuonagira ndeto icio ni ndamuria na thimu na no ndakimwo ngakimuria atiriri ona ko no undu ungi ona we nguria muhia ri
na ndina nyumba yakwa ndigikomborete ri na mbia ndikiri nacio ri ona nyende gwika maundu na muiritu ndakirwo ri ingekire gwakwa kana ngiamutwarite na kumika waini ando gekera muciĩ kwĩna ciana na kwĩna ciana. That is according to my thinking. Mwĩroreria gwĩciria atĩ number 2 ona ndikĩũria mwĩroreri kĩngĩkorwo ndĩ mũndũ wagĩte gũtĩa kĩhiko gĩakwa atĩa atĩ gĩtanda gĩakwa gĩa kĩhiko atĩ kĩu nĩkĩo ndacokia mũndũ tondũ twĩna difference ya mũthenya ũmwe na mũtumia ũndũ ũcio no anjĩkĩrie kĩronda ona kĩrĩa nginya ũmũthĩ ũngĩtua kwaria ũhoro ũcio rĩ nĩ nyonaga mũtumia ũcio ona korwo no allegations ciarĩ nacio ona korwo no njĩra acaragia ya gũthiĩ Saudi Arabia tondũ nĩ wacaragia rĩ nĩ angĩacarĩtie na njĩra ĩngĩ no ti allegation teo ũguo mwana agĩkuo ngĩmenya wega mwana akuo ndũĩ waikara hau ndũkũmwa koi wauga atĩa na ndũĩ mwana aragia ma mwana rĩngĩ nĩ angĩatheria auge nĩ anti wa njĩra njuge kana ũrĩa angĩakiugire kana okorwo nĩguo rĩ nĩ angĩaugire ya niko ulifanya hivi na hivi rĩu niĩ ndendaga ũguo no ndinakĩheo rumu hĩndĩ ĩyo ya tũikare thĩ nake na mwana na nĩ athiĩ athiĩ nĩ agĩcokire agĩthiĩ na tũgĩkĩaria ngĩkĩhũra thimũ mũciĩ rĩu ndathiĩ nginya kũrĩa kĩrĩa na ndarĩkagia service ndacoka nĩ ũndũ wa ciana tũgĩkĩaria twaririe angĩ na ngagĩcoka after a week also ndaikarire o kana tũgĩtuĩka nĩ kwagĩa thayũ no niĩ ndamũthima na thamiri na spirit-inĩ yakwa ngona mũndũ ekaũndũ kangĩ ehithĩire itaramenya nĩ acoka ningĩ nĩ acoka rĩngĩ after kahinda kaigana atĩa after kĩndũ ta not more than a week. I can't remember kana nĩ thikũ ithatũ no itiakĩrire thikũ mũgwanja. Ĩndĩ no athiĩte kũ ndiũĩ nĩ ndahũra thimũ maregwa sister yake na kĩ na niĩ to no ndoĩ nĩendete gũthiĩ Saudi Arabia rĩ rĩu meca nĩ manjia gũkiriki na owe mwene na kaũndũ aka ndaugaga nĩguaga ngawe ona brother yake na niwe wanjĩraga hĩndĩ otanjĩrĩte rĩ atĩ nĩ arotaga mũndũ to cia Saudi Arabia ona hĩndĩ mwaka njandĩkio iroto cikĩrĩ nyingĩ ndĩ ndakorĩtwo cia iroto to thikũ ici andũ mapotokete mũno maũndũ ma iroto atĩ akonaga mũtwe wake watwĩtwo na gatagatĩ ũguo mwĩrĩ nuthu atĩ mwena ũmwe nĩ Mũarabu mwena ũmwe rĩu nĩ Mũkristo ũguo mũndũ ũcio maingĩ Saudi Arabia mũhĩa arĩ na kĩ from the word go mũthenya wa mbere akĩhika gwakwa rĩ mũthenya wa mbere akĩhika gwakwa atĩ mwĩrĩ watũkĩte atĩa atĩ nuthu rĩ nĩ Mũarabu nuthu rĩ nĩwe rĩu arĩ o ũrĩa agĩkoragwo rĩu akĩrĩ Mũkristo. That tells me from the first day egũkũiga kĩko nĩ abangaga ũnyonaga andũ aya angĩ tũkonaine wa family mathiĩte na makona mbeca rĩ ona ni nĩ ngathi ũguo rĩu athiĩ rĩ acoka thutha thikũ icio itaramenya between 3 to 7 days agĩgĩcoka hĩndĩ ĩyo nĩ tũtikĩingĩria January ũngĩkorwo harĩ hĩndĩ ya birthday rĩ gũtiakĩrĩ mweri 18 nĩ athiĩ thikũ 4 nĩ acoka rĩu ningĩ nĩ athiĩ mũtakiumia kĩmwe actually mwaka ndakĩrũgĩirie mwaka tũkũrũgia hamwe nĩ acoka nĩ egũcoka ndĩte 20 kĩndũ mweri ũgĩũka gũthira tũgĩkĩrũgia mwaka na tũgĩikara January yothe gwĩ thayũ gũtarĩ atĩa niĩ ndirona no nĩ nyonaga mũndũ ndamwangona ũyũ rĩ eka ũndũ ehithĩire itaramenya rĩmwe ũkona nginya conversations imwe rĩ ndware ku access cia thimũ-inĩ na thimũ citũ itiakĩrĩ mathĩna thimũ yakwa no access no rĩu ũkonaga mũndũ hena tũmaũndũ ona rĩmwe ũkona hena kanyamũ nĩ kanderitwo ũguo nĩ anjĩtie rĩu nĩ anjia tũmaũndũ February 1st yo nĩ ndirikanaga February 1st 2019 mũirĩtu wakwa mũkũrũ ndakona harĩ ũhoro wa ciana ithano nĩkũnjĩrĩte ũhoro wa first harĩ augire ndiarĩ na family mũirĩtu wakwa mũkũrũ rĩ ngĩgĩthiĩ kũmuona thukuru athomagĩra na gũkũ college na gũkũ Nyandarua na he maũndũ mabataranagia mũciari na to maũndũ mothe no ithuĩ twekaga rĩ no ũyũ rĩ no na family yakwa yothe yarĩ ona ciana ciakwa ciarĩ open kũrĩ we nĩ ndĩ ciana nĩtwamekagĩra shopping tũkamatwarĩra tweka maũndũ mothe to ndakĩhikania na njĩra official nake nĩ amenya ndirĩ handũ ndahitha maũndũ nĩkĩo ndamakire haha kiuga ndiarĩ na family tondũ wakĩhitha nĩkĩ family ĩyo no kĩka nĩ wowe yarĩ ho kanja wangenia hau rũga atĩ nĩ mwathiaga igoti-inĩ twathiaga nake Nyahururu igoti-inĩ we twathiaga nake Nyahururu igoti-inĩ na hunjia itekũgweta haha rĩu ngĩthiĩ kuona mũirĩtu ũcio ngĩgĩkũra na ngari ndathiĩ ngamwa ndĩ hana nĩ ndarũgama hana ndathiĩ hana to make it short ndakinya harĩa handarame yarĩ ngĩma ndĩ handarame ndagũra kayogati nĩ ndakũra ndamwĩrĩra ũguo rĩ thimũ ya mũico kwaria rĩ season-inĩ ĩyo twaririe hĩndĩ ĩyo
ndimwe kinyongo ndamigeria ri usabise ndenda gukoma ndakinya girigire ndikwire ndika wikine cigakuwa ndihana guthiukiga kuri uri ndihana riu ri nditoro usabise ngari no mariri uyu usabise gikinyagia nyahururu ri usabise yo mecia manjeria no ti usabise yo namba yake buroko wekirwa waguthwa buroko na blacklist riu gikwiraga oguo nyamuno ne nguthirwo buroko ni ndageria kuhura ri nda respond na ndathiete ndi mucerere ndiarekirie shuguri to ciari shuguri administrative cia thukuru maundu make makubuda maundu mangi maingi ni kwari ati shuguri icio ngacirikia muthenya uyu ungi na agikinya mathaa ngiona ni gukinyire thinacara thimu ndireingira thaa imwe ni yaringa ndacaririe mwanake atwatumaga supermarket tungiakorwo tutirenda kuma ri hena mwanake of course ona iri ngi mundu wa bondo uri utumaga wi mucie ndehera kina uria uyi gwaku na kiria na taste ya na maundu maria wendaga tiro mutume hana na kurehe ngituma mwanake ucio ndamutuma ri ngimwaura tahanyuka gwakwa uthiurore nikito ndahura thimu ya mama fulani na irauga no muteja riu anetigire kuga yusabiru netwikire muteja akinjira sawa ngimwa ndi gukuriha agithie athie ri akinjira ni ndrona security light rate njakie cia gate-ine no akuhiriria hori ciari automatic cigigia kana akinjira ni ciakio ngimwati gwakio ni automatic ngimwira tagitane akihinya ngengere more than 15 minutes na ngengere ya gate ahinya ri gutirahingurwo riu nani suspect kaundu akenjera unia ndageria ri ndirahinguriro ngimatacaria kindu kinye ucuthirie kuria thiini kuhana atia agicaria undu ahotire gwika perimeter wall agicuthiria mwena wa thiini akiruthiriria akenjera ndirona kwina barbu mane jakie na imwe anjiria mwena wa bedroom ndona ni gwaka numbe barbu no ha mwena wa city ndona ni kuhingurania no ti barbu ti jakie na security cia nyumba cia mwena wa njari na cio ti jakie uguo bedroom ni haria hihakitio akioa kiria ndakuoya ri ihenya ngikimwaruga uthie wone ni atia kuo thiini wone thie kuo agithie athie ri akenja no guo kuhana ngimuri na ndisha cia city ni hingure hindi angocia ni acuthiriria ni amurika na thimu no na ngimurona atia akenja reke murike wega aikimurika akenja guku ni kuhinge murango ni muhinge no ndarwa city ino yaku pastor ri tiwe gukoragwo kuhana ndina indo itarona na gutire mundu gutire mundu no indo itarona ona curtain gutire curtain ciothe ni ndute na ndona ha ndona gaceti kamwe ga giti ngimwathuko kamwena wa kitchen agithuko kakijona kuore ni ndamurika ndisha ni hingure ndona indo nyingi cia kitchen iria nyonaga ri gutire fridge na ndo na indo nyingi ndiraciona o rimwe ri ngimwani sawa mwaura riu ndakiyuri mo haria ndikinyongeirwo ri na gutire kati kimenya mundu hindi yothe aturite akirite ndakwata kwagia thayo acoke okeke uria gwika niguo oko ku nindu ciatigarire ku na ndirari uguo njitigirite ngai ri niroria iurire to ndakiri na indo nyingi kira ndatigeirio ri maihuria rori na cia thuro iria njega oko ni itiria wiregete kugura seti ta igiri iria njega na njeru ri tumetha na kicio the igatwaro twari twatene ri ni mutigiteaga ningi muongagirira ni twaru ndatigirwo tundo ndatigeirwo indo ciothe cia kitchen ma microwave ma fridge ndo ciothe you know them agithoga na cio tigarire indo icio ciothe cigithio nacio nginya TV nginya ndo ciothe githio nacio na I'm not afraid kuga onoko ndikugweta ni njui kuri indo icio ciatwarirwo ciathire ko twire pastor ciatwarirwo family-ine kwao no ndikuga niku ndukuga no watwarirwo ndamenyire niku no to ndiathire ngi witness na tugire njukire gutheria maria ni njui gutheria ri ni ndikwenda kuga undu uria hihi nani ungiuka gutherio no ni njui ciathire tondu ucio ndakimwirira ati ndugicoke ndo gicoke gwaku riu twahata tukianjia kwaria to the point of muthenya ucio ndanyita mundu atuika depressed Una ndajia gwiciria atiriri maundu ma mothe marekwo ni tondu wake kari kinjikite what is going on kari atia kuhanite the lady in question ona hindi othe maundu macio mothe meko uguo na hindi kwahana uguo nigetho na acoke athiiri ni twarikanira ng'ania ri ni agithia gikare gwa tatawe riu akianjia ukorwo ari gwa tatawe umoja na Machakos uguo na ndari kuo ona mweri wothe twacoka twaikara tari na thayo wi no hinga mwena wake ri ni ndi na thayo wi wothe no thayo wake naguo ni thayo wi no hinga ri uyu ndari guku
Koguo tio watumire agathie to nake hata indo na akiura ri uyu ni agithiete na ni twakiaritira njira njega kibwa ugu niguo kwagia thina ng'ania niwe gutuma kugia na thina guku niathie ni ngenda goka gucokia ng'ania okore kuriply atiriri ng'ania uria ona uyu kana agithie ri uyu the day in question kana ari nyumba kana ari nyukuo o agitheragia haria ri kana ihurira ria kiriria njogu njogu nitogakinya hau njogu ria riri njogu nenie tondu riri ithe ndakiugire athie tondu ng'enda-ini tondu uria ari muritu na ari nanda na ndagikwira mwana uria gucoka aciarwo ri egucoka aciarwo past 2020 njoguka hau ito tigugioka hau indo ciathie ri riu ni wakinjira ni ura suspect ciathire kwa relative ni da suspect indo ciaku ni kugeria gukinyira ningumuria wagikuire indo niki na ndamba damage na twarwo gicagi to ni ngufuata aciari na aciari of course ni transparent by kinjira atiriri guku indo citigiukite ni ndimatite aciari acio excuse me ono yo even today ni njugire ngiambiriria ri ni ndimutete ta nyina wa ciana maheni mama nenda-ini ri nimo maratumire nyumire marakumbũthũrire na interview ciake cia mbere iria atagwetaga na kuhenania ri I never interfered with any ndore na ru na ndakwira ona nigetha nginya na mutwiroreria menye ti mundu ati tutonanaga haria twagite kuonana tu mweri wake mweri wena ni mieri na tutonanite uguo no muronanaga tondu December niro ndonire hena karata kaingi karathakwo no kora muingi na maheni maingi akanjira ngamwe ndenda kuona ciana nitugukinya hau ria tuthie uguo na systematically nginya riu haru ithi mwico ti December mwico ni December tuguka nginya December turi 2019 2019 indo ni ithire riu indo ni ciathie ndatigirwo nyumba ya bedroom ithatu sitting ndio taigana tato ni nyumba ya mundu wake te agathie muri maru ne komborithagia tondu we ni ta family yake uguo tuge mundu ona ndungiuga ni thina watu mago thina watu mathie ndi akwira ndi wira no na kenda tu mundu areka kanitha ndikire biashara no of course ugikihunjia ri wina mundu mari urakiona ngiona kendikira gwo bunda rigake gukiohwo na be kanitha ri o kanitha riu ri ti thina watumiria thie ningeretie biashara nyingi nake muno ngamugeria uyu kuipotira tu gwika mundu ndio itageretie niguo mutumia ti ateti active ni mundu active muno ni mundu mwethibia kahana undu ungi ti rimwe ni gugietha na njira njuru ta icio ndigiokia gugika shortcut riu agithie ri ngikirora ngiona nyumba ndarihaga 20 kundu kuu ndatigire itina ndio ni cigana cia mboga cia spinach cia thukuma ndatuika riu mundu stressed ndarigwo kari ki athuri akanitha ni moka riu nginya hunja moka tugakiaragia niki ukigeria kwariririo akigeria gukinyirwo but of course to ni amenyete ni atiendaga ri ndangia gicokire ni atiendaga ni guthie Saudi Arabia guthie nja guthie nja okay riu indo ngiwa ndigukinyira na ageni ngikiuga ciathie na ciana no koni ciana irakihuthira indo antiri ndameti ciana ciakwa ihuthagira indo iria gikuire ciana ciatwarwo gicagi na citiga na cingeria thukuru na kou utaitwarika kurisolve maundu o gicagi na coka Nairobi nie ngiona undu ucio ti mwega niguo ndathie ngikarathi na aciari ngira mathi atiriri we ni ukirikitie kurera akiore kihinganda giaku nikio giki turathina mutumia ri niwe kihinganda we mathe ni urikirie kurera no areherwo ciana cia pampa riu akana kau kamwe kanini ri ni ga 2016 nathie 2018 kamia kairi kaka ngina kori ni kamia kena na ni ciaingirio thukuru ciana ici ni irateceka itirona ithe itirona nyina na kiria tworania ri hatire on up to that point ndiramenya niki ndio mufuata muno nginya kuri aratake ngatueria ngamenya atirire waratake mundu akanjia gwakwa ona to mweri ndarokire rucine ngirumia ngari tene muno uyu atokirite agiukira oguo ri ndarigariga kwa murata wake na guku Murang'a ni thire ni ndafuatie kiko kiu giakwa muno ulimufuata kumufuata nilifuata ile kufuata na kuja hapa aseme kama sio hivyo nilifuata kufuata to the point hadi wazazi wenyewe kuna wakati niliwachukua nikawapeleka hadi Mombasa baba yake na mama yake kwenda kuulizia ni nini na kutoa kwako oire ginya ciaria kena aku asiria SGR
ngimatwara Mombasa tu niki ndireka tutikiugaga tungicenjia environment mecia ni mahingũkaga ndikioneka no ngũgwĩtĩkĩrĩka ona twathi Mombasa tũraikara thĩ na aciari ngamwĩra atĩrĩrĩ ndeto ici wakiuga nĩcio cia kũrutaga kana ndeto ici kairĩ tũkarĩtie rĩ ũma wacio nĩ ũrĩkũ rĩu mwaria nginya na aciari rĩu nginya aciari me hau na ti atĩ tũtiarĩtie na aciari ona mbere no ndĩrarũmĩrĩra no ndota he na kaũndũ karamenyekania itoĩ he kaũndũ kabangĩtwo of course nĩ gaka kada akĩaria ũhoro wako rĩu niĩ nĩ ndĩrathĩnĩka haha gatagatĩ-inĩ tũgĩikara Mombasa thikũ 3 thikũ 2 na rĩu of course ya gũgĩcoka na twaria rĩ niĩ twatiganire gĩikaro kiu atĩrĩ na aciari twakinyania Nairobi tũgĩtigana maingĩra ngari cia gũcoka gĩcagi nĩ egũcoka rĩtangĩcoka kũmenya mũndũ ndĩrwo nĩ egũcoka rĩ nĩ passport irathiĩ through na already nĩ a join gĩtĩ kũrũgũthia mathiaga kũrutwo ũrĩa rĩu mathi na kũrĩa mbere ũthiĩte na kũu rĩ he irathi mathia mathukuru fulani mathiaga gũbundithia gwĩka atĩa rĩu thukuru athiĩte ya gũthoma maũndũ macio na even that ndamũrũmĩrĩra okay wa mbere ndamba ndagĩra ciana niĩ gĩcagi ndona itigũteceka rĩngĩ ciathomire tamu ĩmwe niĩ ngĩgĩra ciana ciakwa woka ũikara nacio ndoka ndeikarĩa nacio na itandĩkanĩte toni ciana nĩ nyendete na nĩkĩo ndakona haha thutha no korito icoka tukinye ho na handĩretwo ũkarũirwo wone ciana rĩ nĩgetha njũĩ tũtigũcoka kuonana rĩngĩ rĩu mĩerio ndagwete na tũtionanĩte rĩ nĩ gũtĩka advantage acio tondũ ndagweterwo mwana rĩ no nyume Mombatha njũkĩra kaba nyingĩre ndege njũke njiguĩte mwana wakwa rĩu ngĩmenya kĩoho gĩa ciana inĩ ndehera okay ngĩkorwo ndatigwo na ciana rĩu na hĩndĩ yothe arĩ thukuru nĩgetha thiĩ ndamũthaitha ndũtige gũthiĩ nĩkĩ twagĩte nĩ mũcara wa mbeca cigana wathi kũheo na kũrĩa mbeca icio nduonaga nyingĩ ona makĩria wĩ gũkũ wathiĩ gwethera ũ ũkona tarĩkĩ gĩa tũgathiĩ Saudi niĩ ndirĩ mwonju ndirĩ na thĩna ciana ciaku gũtirĩ kĩndũ ciagĩte wathiĩ gwethera ũ nĩkĩ twaga kĩu wathi gũtwethera na kũgĩ gũthũkia nginya kĩhiko gĩaku ngĩona mũndũ ũcio o rĩmwe maindi ciake ciarĩ centered no nginya athiĩ Saudi na Saudi athire muthenya wa Wednesday na Tuesday nginya utuko twari nake ngimuthaitha ndagathiĩ and I remember ndarĩire nginya maithori ngimuria wa muoguo biũ nĩ ndageretie njĩra ciothe ngakũmũno no ko passport yiho onokorwo mwarabu ucio tigiti nĩ mũrĩhe tiga gũthiĩ kaba tũmenya tũngĩcokia mbeca icio ciene na to nginya ũcokie tondũ andũ makanjaga na passport yaku na maũndũ maku mena andũ arĩa no gũtigwo gũtigana nacio na ibandĩ kaba tũthitanga nĩ ũcokerio kĩbandĩ gĩaku nĩguo kana tuge nĩ kĩorire woe kĩngĩ ũtukũ ũcio twarĩ nake ũkuona tarĩkĩ kĩenda kĩatũmaga ende gũthiĩ Saudi mũno niĩ ũndũ ũcio nginya ũmũthĩ ũkoragwo arĩ apazo but of course rĩ ndagĩciragia nĩ mbeca no koni akĩonaga arĩa kĩoĩ rĩ kana rĩngĩ mũndũ akĩona rĩngĩ mũndũ yahota ku access gũtũma mbia fulani gwĩka ũndũ akĩhota gwĩka ũndũ kwĩ ũingĩ wa mbeca aka overlook na kũrora maũndũ ma mbeca akaga kũrora mathĩna marĩa makoragwo kuo nĩguo nĩ agĩthire rĩu nĩ athiĩ Saudi athiĩ Saudi rĩu twatigwo rĩu stage nĩ ciaingĩha rĩu ciana ici rĩu nĩ thimũ hwaĩ-inĩ nĩ video korwo na nĩ wakĩma mweri wa mbere ndekwamba gwĩtĩkĩrio thimũ ũguo nĩ tũkorwo tũikare nduma-inĩ nĩo nĩ twaria ona nĩgetha mũthenya wa gũthiĩ rĩ mũthenya ũcio wa gũthiĩ rĩ athiĩ niĩ ndekũnja nĩ gũthiĩ no ndamenya nĩ gũthiĩ arathiĩ nĩ ndamũthaithia mũno akĩaga gũthiĩ niĩ nĩgetha amenye nĩ athiĩ rĩ nĩ mbica ndatumĩrwo nĩ mũhunjia fulani arĩ ndege-inĩ wamuonire ndege-inĩ I remember very well a week later mũthenya ndamũthaitha twatigana nginya ũtukũ rĩ ngĩa kũmũthaitha nauga ndegũthiĩ rĩ na niĩ hĩndĩ ĩyo ndamũtirite o ta mũtumia wakwa ndaigua thĩka ngamũkora thĩka rũirũ twatũcemanagĩria rũirũ hiya kiuma kũrĩa athia irathi icio na niĩ ngoka nginya gũkũ kwarema biũ rĩ na rĩo niĩ nĩ insist biũ na ngĩmũnia tũtirĩ ũmwe gũthiĩ Saudi rĩ ta kiumia kĩmwe ũguo kana hakuhĩ ciumia igĩrĩ rĩ nĩ arengire communication until niĩ ngĩtonda ndakĩmwĩre ndwa wakinya gũgĩthiĩ rĩ ndĩgĩtware kĩharo kĩa ndege nĩ ndakimagaria mũtumia wakwa tuganĩre ũhoro ndetĩkĩrire nĩ mũndũ wa njũria kaing'ania arathire ndona ahũrĩte selfie ndege-inĩ na andũ aingĩ mũno hau nĩho ndamenya mũndũ nĩ athiĩ kĩrĩra pose hau ĩno show ndĩrona atĩ gũthira ũmũthĩ mwĩroreri na I think tuĩke part 2 right na mwĩroreri njĩtĩkĩria nĩ ũndũ wa mathaa twambe tũrengere hau rũciũ mathaa ta maya rĩ nĩ tũgacoka na part 2 of this story ũkũmenye mũtumia nĩ agũthiĩ athiĩ Saudi kwĩ maũndũ mahanĩkire mũno maingĩ kũu agĩcoka ningĩ akĩwacoka ningĩ gũkũ Kenya na acoka Kenya nĩrĩo ningĩ rĩu hĩndĩ ĩno aragĩũka agĩkahihi story ici cirokaga gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria mũthuri nĩ akũngweteire ona mũthia rĩa mũico nĩ aronete ciana ciake December no thutha wa maũndũ matiganĩte arakorwo akiona ambe eyeherie tondũ ciana irahũthĩka ta clickbait ndeto yothe twakorwo tũkĩheo mũthenya wa rũciũ
mathata maya ugakorwo wi tuned guku mitambo-ini ya muhia wa maingi. Ndi mwendete muno tucemanie muthenya wa rucio.